Miaka ya na hau kabere mundu angiabatarire guthie kaunti-ini ya Nyeri aumite mwena wa Nairobi kana Thika, athiururukaga thabari ndaya ya makiria ma kilomita 110 akihitukira tauni ya Murang'a kana makutano ma Sagana. Thabari ici ciothe cianacungiririe muhatikano munene wa ngari barabara-ini ya kuuma Keno guthie tauni ya Murang'a na ya kuuma Keno guthie mwena wa makutano ma Sagana, na to muhatikano tu, indi nginya mitino ya barabara yari miingi. No thina uyu wothe wanyihanyihire na gicunji kinene mwaka wa 2017 riria mutongoria wa bururi ahingurire barabara yuikaine ta nyoka nyoka iria tuikaniirie icigo-ini 4 cia ubunge kaunti-ini ya Murang'a. Bara ino kuma na hau ndamwira magumu yukite ithiite inyoka nyoka uguo kwinyogonda na nikio igitagwo nyoka nyoka. Barabara ĩno nĩ ya ũraihu wa kilomita 35 kuma Kangema nginya Gacarage na yakirwo na mũigana wa ciringi bilioni 4.1. Mũingĩ wa matũra marĩa tuĩkanĩirie ũgĩtũcorera mbica ya gĩtangĩko kĩrĩa warĩ nakĩo ĩtanekĩrwo rami. Kwauraga ndoro hakĩgĩa ndoro mũno, tukiumagaria tũrĩa kũria kahũa tũtwaraga kaga factory. Kahũa kau tũtihotaga gũtwara na gatirionerwo ngari nĩ mĩgongo. Ni twari na thina muingi muno ni undu wa njira no twathie Maragwa kana twathie Murang'a tugioka turigirwo ni ngari na kuria ringi onaka o Githagara twayaga mirigo rucini tukaumagaria tugatwara kaga akoti uguo twageraga nginya njira ino ya Gacoco tugakinya Karega twathia gukuirwo Karega na riu umuthi tukuagirwo haha. Kuringana na MCA wa wadi ya Muraradia, waki wa barabara ĩno wakuĩhirie thabari cia kuuma na kũingĩra Nyeri kuma Thika na Nairobi, amu thabari yathiagwo na ithaa rĩmwe na ndagĩka 57 yakuĩhirio na hakuhĩ ithaa rĩmwe ndereba atekũhanyũkia ngari. Kuma barabara ici ciakwo gũkũ nĩ gũkũrĩte mũno tondũ rĩngĩ nĩ maraiga mabiacara na andũ angĩ no maroka ageni, ũkona mũndũ ũngĩ nendia handũ hake ararĩ na mathĩna hakaigwo kabetũrũ. Ũrĩa ingĩũria thirikari rĩu twakire bara nyingĩ gũkũ mũno igeria guteithia yuthi itu nayo igeria kumahe imoni ure magiaka barabara ta ici handu atugirage oro mucaina kurwo kwahoteka tuthondekerwo njira cia kwambata andu aria mwena wa rugongo the andu acio nio mena mathina maria maingi muno ma kwambata to ni tucira twethondekeire barona yarika ni mariganirwo anga ni guka gwituthondekera tucira twa kwambata tariu mundu ona angigia gakaria mwena wa rugongo ndagikambatia. Na kuona yetirwo nyoka nyoka kumana na ithioro nyingĩ iria ikoragwo nacio, matereba arĩa mamĩhũthagĩra kaingĩ nĩ macakaĩte nĩ kuongerereka kwa mĩtino ya barabara ĩrĩa kaingĩ ĩcũngagĩrĩrio nĩ matereba arĩa ageni na arĩa matamĩũĩ wega na ona makĩria arĩa matarĩ ũbacĩrĩri. Amwe ya andũ arĩa mĩgũnda yao yahutirio hĩndĩ ya waki wa barabara ĩno maugĩte nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ marĩhwo na maumanagia na gweterera atĩ mũthenya ũmwe thirikari nĩ ĩkamarĩha mbeca ciao, mũbango ũrĩa marenda ũhĩkahĩkwo. Munyĩrwo mĩtĩ mugunda wakwa bara ikigera gatagati riu ona gwa kurima ni njagaga na kuma hindi iyo tutikiri twakirihwo na miaka mingi no ni tungiuga thirikari igituririkana ithue tutakirihitwo maratathi ona moyo ri tutiri undu tumenya tondu tukoragwo. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.